Aya ni ahuri biacara mwariro tauni-ini ya Thika maihũrĩtwo nĩ matũkũya makimenereria murugamiriri wa thirikari ya kaunti ya Kiambu sub-county-ini ya Thika ũrĩa marauga amagagĩtie ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩa matũkũya mao nĩ kuhamurithio kwao kuuma gatagati ka mũciĩ wa Thika kũrĩa mendagiria indo ciao gũkĩrĩkana nĩ maracũngĩrĩra mũhatĩkano wa andũ na ngari ũndũ ũmwe na gũthararia riri wa tauni ĩyo. Kama juzi vitu zangu zilikuwa zimebebwa zote zikapelekwa huko. Zote kabisa, ati nimefunga kazi ya wenyewe, ati nauza machai na hata hakuna chai nauza. Wale watu wa kutembea huko wanakuja wanabeba mizigo ya mama, mama anachukua anauza machungwa, ananyang'anywa. Hawa wanapeleka soko gani? Hawa wanabeba hiyo vitu. Akimanyita baru MCA wa wodi ya Biacara Andrew Kimani augite marĩ na wĩira wa mĩcemanio ya ũtukũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũrugamiriri ũcio na ahũri biacara nene arĩa marathingĩrĩria Onjoria ya mahamurithio kuma tauni-ini ya Thika. Hawa watu wamekuwa na mikutano, wamekuwa wakizunguka hizi kiosk wakisema hawa watu wako Mama Ngina na Christina na kioski zenye ziko kidogo hapa Thika town ziondolewe. Kimani nĩ augĩte nĩ ambĩkĩte mĩhang'o ya gwethera Onjoria handũ harĩa marĩendagiria indo ciao nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra, no mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrekĩrwo igeca nĩ mũrugamiriri ũcio wa sub-county. Wajaribu watoke hapa, wajaribu waende main stage, wajaribu waguze kioski moja, hakuna kazi itafanyika hapa town ya Thika. Tutagoma sisi wote na tutatokea kwa barabara, tutashikana na watu wa tuktuk na wanduthi na baiskeli na hakuna kazi itafanyika hapa. Onjoria marauga makoretwo makĩithũkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ maabitha thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩa mamatunyaga indo ciao na matiĩ kũrĩa itwaragwo kuona ona arĩa manyitagwo matikinyagio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango. Rĩu nĩ meraniire gutabania mirurungano ya gĩcicing'a nginyagia murugamiriri ũcio wa sub-county athamio kuma mwena ũcio makiuga akoretwo arĩ mũhĩnga harĩ ũthii wa nambere wa Onjoria nini mwena ũcio.